Tũhũre kanitha witũ wa online ũhere wega. Amen. Ukiuliza hawa watu wametoka Nakuru, Murang'a, Nyahururu, Kajiado, Turkana, Mombasa, mpaka kun, we, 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 wametoka mbali. Amen. Mpaka Limuru. Hata Limuru ni mbali. Amen. Tuwapigie makofi tena. Na andũ aya nĩo rĩngĩ makoragwo matarĩ gũkũ meroragĩra thimũ-inĩ ciao, meroragĩra T V-inĩ ciao, na nĩo kanitha itũ wa online. Na rĩrĩa twamera ũndũ meke ũndũ Pastor Frank, nĩ inyuĩ mũteng'eraga gũteithia kanitha ũyũ. Ngai aratuĩka wa kũmũrathima, amwĩke wega. Amen. Mũthenya wa iyo nĩ twarĩire wega, nĩ mwabangĩte wega, nĩ twahũnire, na tũkiuga Ngai amũrathime ta atongoria. Rekei tũhũre atongoria aitũ rũhĩ rwega. Tũgacokeria atongoria acio angĩ ngatho matarĩ haha, akina Hana, akina Lydia na akina Jose. Tũkamwĩra Ngai amũrathime o harĩa marĩ na mathiĩ na mbere na gũbanga mĩbango ĩyo. Amen. Kwa heshima hii ningetaka kumwalika our Reverend ili aweze kuja kuombea hii kanisa letu la online na Mungu atabariki. Tupigie Yesu makofi tunapomwalika our Reverend katika jina la Yesu. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen. Tupigie Njoroge James makofi mazuri. Uliza mwenzako unafura nini? Riu kuhurira Njoroge James ruhi na ndurahuthira tokeni. Murie, murie wega waibaki. No ko ti mugikuyu na murie na githungu. Why get swollen? Praise the name of the Lord. Amen. Are you happy to be in the house of the Lord? Let us appreciate Jesus with a mighty clap of our hands. Amen. Amen. You all look beautiful. Ambia mwenzako unakaa kutamanika. Ukiona mundu tarakwira ndwehere hau. Ucenjanie giti, aikaranie na uria kwenda kwariria. Unajua shida ya kanisa inakuwaga moja tu. Ujui mwenzako anapitia hali gani. Sasa shida ya online ya kanisa inakuwaga hiyo ya physical. Mwenzako haujui anapitia gani. Na ile ambayo ni yake anakuleteaga mpaka wewe na haikuhusu. Sasa mtu akichapwa na bwana yake, wewe unakujia wapi? Na sio wewe ulimchapa na sio makosa yako. Mtu akilala vibaya aumwe na mgongo, wewe kuna mahali unakujia? Ambia mwenzako feelings zako ziliachwa kwa gate. Mwambie hapa wewe ni Mkristo. Msukume mwambie waacha mood swing, mood hii. Praise the name of the Lord. Tuache mood swing ndio kanisa ikuwe na mood mzuri. Amen. Amen. Let us appreciate God because of our online church. Amen. Walio hapa na walio nchi za nje. Amen. How is it in your villages? Watu wa Murang'a mkono juu. Watu wa Nyeri mkono juu. Watu wa Kiambu, watu wa Nyahururu, watu wa Nakuru, watu wa Naivasha, watu wa Kirinyaga. Watu wa Embu. Nimewacha wapi? Mombasa. Watu wa Limuru, Ndeia. Watu wa Nyandarua. Ninaona Pastor Sami hapa. Pastor Sami, Mungu akubariki sana. Nitawaambia mipango ambayo tunayo juu ya Pastor Sami. Na kuna pastor nimeona from Nakuru, rafiki yangu sana, mzee wetu. Amesimama wapi? Ako hapa, mzee wetu kutoka Nakuru. Amen. Kama wewe ni mchungaji na uko hapo, kuja hapa mbele. Wachungaji wakuja hapa. Huyu ni mzee wetu wa Nakuru, rafiki yetu sana mzee, tunakupenda. Asante kwa sababu ya kupata nafasi ya kukuja. Amen. Amen. Na mke wako mmekuja. Mungu awabariki sana. Amen. Nimefurahi kuwaona. Amen. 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 Nimefurahi sana. Wewe karibu sana. We have Pastor Sami here. Pastor Sami anahudumu engineer. Sasa mkiona Sami mnaona JCM engineer. Amen. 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 Si tunaendelea vizuri. Let us appreciate God because of our Nyahururu Church. Weka mikono tena kwa sababu ya kanisa letu jipya la Githunguri. Amen. Kanisa letu la Narok wamefika, ndio wanakunywa chai halafu waingie. Tuwapigie makofi mengine. Amen. Ambia mwenzako kaka keigire. Haya, kabla niombee hawa watu, niko na vita na youths. Na nataka nimalizane na nyinyi mapema ndio. Praise the name of the Lord. Wazazi hawa vijana wenu wako na tabia mbaya hawa. Tigai kuinama na inywe tulikanagiria haha nende iguru. Hawa watu nikihubiri siku hizi wanatoka pale nje kupigwa picha. Sunday walikuwa wamejaa hapo. Nikipanda kwa ofisi nikienda msala niliwaona hapo. Wamejaa hapo wote wanapigwa picha. Wanawekewa kakiti katikati ya barabara. Yaani gari zisimame upigwe picha. Na hata wengine ingia kwa Facebook zao hawa. Huyo mtu anawapigia picha pale, amekuja na kaglasi kamechorwa wine. Ni kweli ama ni uongo? Hawa vijana wetu wanapigwa picha wamekalia kakiti na wameshika kaglasi aje. Leo nione mmoja nje. Egucoka kanitha ĩrĩa umĩte. How unaweza aje kushika glasi ya wine upige hivi? Na wazee wa kanisa, nitafutiwa wazee wawili wale serious. Waende waambie huyo mtu wa picha pale nje hatumtaki kwa gate sasa. Wazee wawili very serious watoke hapo waende waambie huyo mtu wa picha afunge hiyo kibanda yake. We have our church cameraman na Kevo hakuna mtu hapigangi picha. Na yake halipishi. Kevo hakuna mtu analipishanga nini? Na Kevo anawekaga yake pale na hamwendi. Na halipishi, na akilipisha analipisha tu kama huyo ako hapo nje. From today aambiwe hatumtaki hapo kwa gate. Arudi kwa studio yake, watu wakitaka kupigwa picha wataenda kwa studio yake. Praise the name of the Lord. Ndio hawa vijana waache kusumbuka. Kama unataka picha ya kupost, ndio huyo Kevo, tokeni na yeye nje, chagua mahali pa kupigwa kwa basi, kwa majani, kwa gari, kwa the road store, hata uingie ndani upigwe picha na unga. Are we together? We have to maintain discipline, and especially in our youth, because it is our tomorrow church that we are growing. We have to instill discipline. Mapema ni mapema, wapende wasipende. Na kama nimekukosea, unaweza rudi ile church ulikuwa umetoka. Praise the name of the Lord. Si ni kweli wazazi? Si mnawaleta tuwaweke discipline? It is very wrong vijana wakijaa kwa barabara wanapigwa picha when we are preaching. Na hiyo neno ndio tunataka tuwaweke ndani yake. Halafu kuanzia tuko kanisani na mtu anapost. Na anapost na glass imechorwa wine. Hiyo tabia haitafanyika hapa tondu toka kumakania niyo tukuona magikora turonire akurino magika kuria uje. Are we together? Amen. Si nimemalizana na nyinyi? Na nawapenda sana. Na tarehe 7, 8 na 9 niko na nyinyi hapa. Amen. Hallelujah. Tunataka kuombea hawa watu wetu ambao, let me be open to you all. Hawa watu mnaona hapa ndio walizaa JCM. JCM ilizaliwa na kanisa la online. Kwa sababu our first service ndio ilikuwa service ya kwanza ya kukutana na hawa watu physical. And from there ndio wali decide tuanzeshe JCM. Kwa hivyo watu wa online, ninakuwa na heshima kubwa sana juu yenu. Amen. Na ninawapenda sana. Pastor Frank, you have really done a commendable job. Na nikio gukwamura mwaka uyu. Tondu kuhota gucokaniriria andu matonekaga. Ti mundu urona. Unajua hiyo ni imani kubwa sana. Mundu ucio ndarakuona no ni umwitagia mbia cia gukuria kanitha na agakune. Mundu ucio mutire mwacemania no erwo kandi ya kanitha atuike memba nio yaga. Andu acio matire mona Pastor Frank no na mamutumaga thie tuhingurire nyumba no twikire maundu maria mangi. It is faith that is working here and trust. Amen. Ninataka kuwaombea. Na leo ndio muamini mimi ndio bazu. Mtapiga magoti. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake yeye. Sema tena, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake. Hakika Mungu wetu, hakuna dawa nyingine ya makosa ya kutakasa dhambi zetu ila damu yako Yesu. Katika mikononi mwako Mungu nakabidhi kanisa letu la online. Ngimaneana kuri we Ngai mwene hinya wothe, we wombire iguru uteguteithio ni mundu, ukiumba thi ino uteguteithio ni mundu, kiria giothe kiri kuo nginya ithuĩ gutire mundu wa guteithirie, ni hinya waku na ciugo ciaku ciahuthikaga nigetha tugie na kugie. Na Mwathani ni woĩ muthenya ta wa umuthi, ciana ici citũ nĩ igoka nyũmba-inĩ yaku mwaka ũtanathira gũkwĩra nĩ wega. Mwathani nĩ ngwenda kwambararia andũ aya moko-inĩ maku, tondũ andũ aya nĩ kĩheo kĩnene harĩ kanitha ũyũ, ona harĩ bũrũri ũyũ, ona harĩ thĩ ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hamwe naya Mwathani cũthĩrĩria makiri ma andũ arĩa matwĩroreire thĩinĩ wa TV citũ, thĩinĩ wa nenda citũ. Mwathani, kanitha ũyũ mũnene ũũ Ngai witũ watuĩkire kĩga kĩnene mũno harĩ kanitha wa JCM. Ngĩenda kũmambararia na kũrĩ we Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa ũmahotithĩtie, nĩ tondũ wa ũrĩa ũthiĩte nao, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtirithanĩtie nao. Mĩaka ĩrathiĩ na rĩu Ngai wa matu-inĩ tũthiĩte rũgendo rwega, na nĩ tuonete guoko gwaku kũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ ũtũtwarĩte wega, tũtingĩriganĩrwo gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra ngatho ciothe Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa karũgendo karĩa tũtwaranĩte. Rĩrĩa mokire mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani, wendo wao warĩ gũgũtungatĩra na ngoro ĩmwe, wendo wao warĩ gũkwenda matekũringĩrĩrio, wendo wao warĩ Ngai wa matu-inĩ gũtwarana rũgendo rwega nawe. Na Ngai witũ nĩ ũhotete gũthiĩ nao, nĩ tuonete ũrĩa wĩkĩte, nĩ tuonete mĩciĩ ĩrĩa manyitĩrĩire, nĩ tuonete ciana iria inyitĩrĩirwo nĩ andũ aya. Ngai ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩrathima andũ arĩa angĩ, ndũkahetũke kanitha ũyũ wa online ũkĩiguĩra andũ arĩa angĩ tha. Ngai ndũkariganĩrwo nĩ andũ aya. Ndagũthaitha Mwathani, gatagatĩ ka andũ arĩa makanina thĩna kwao, aya maturĩtie maru nĩ amwe ao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa makeheria gĩconogo kwao nĩ maturĩtie maru mbere yaku magĩgũthaitha, nĩgetha Ngai mwaka tũgũthiĩ ũtwarane nao, nĩgetha mwaka tũgũthiĩ ũmaiguĩre tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ andũ aya ndũrĩ wamarekereria thĩna, ndũrĩ wamaima kĩrĩa makũhoyaga, ndũrĩ waga kũmathikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa megũgũthaitha, hĩndĩ ĩrĩa megũgũkaĩra nĩ ũmathikagĩrĩria ta ũtarĩ bũrũri wa ũgeni. Na nĩkĩo ngwenda gũkwambararia na gũgũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amwe manarwara na tũkerwo Ngai witũ no kamahonia, amwe managerera ihinda iritũ Ngai witũ, ona amwe a online manakuithia aciari Ngai no ũkamahe hinya wa gũthiĩ na mbere na gũtuĩkania. Angĩ manakuithia ciana ciao na Ngai no ũmahete hinya wa gũthiĩ na mbere gũkwenda. Despite their challenges, oh God, they are holding on to their faith because they believe that you will change their situations in the name of Jesus Christ. Thengio Mwathani nĩ arĩa ũhonoketie kanitha-inĩ ũcio. Nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho because of their leadership, kuma patron wao nginyagia ũrĩa wĩigaga mbeca ciao. Thengio Ngai nĩ tondũ wa Pastor Frank, hinya ũrĩa ũmũhete wa gũtirithania na andũ aya na gũtongoria hamwe nao, atekũguraria ngoro ciao nao matekũguraria yake. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Harĩ ihoya rĩmwe ngwenda gũgũthaitha Mwathani. Atĩ andũ aya ndũkanamaneane moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Thũ ciao cingĩkarahũka mwathani, ũgathondeka njĩra mũgwanja cia gũcihurunjĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa ũkenda kũrũa nao Ngai wa matu-inĩ, ũkoya mbara ĩyo ĩtuĩke yaku. Ũrĩa ũkenda kũmokĩrĩra Ngai wa matu-inĩ, ũkarahũra araika aku Ngai nĩgetha magariũrane nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hitha andũ aya kũrĩa ũhithaga andũ arĩa ega, hitha andũ aya mwathani kũrĩa ũhithaga andũ arĩa ega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona hamwe na arĩa Ngai witũ maumagarire na magĩthiĩ mabũrũri ma na nja Ngai witũ, amwe nĩ maratwĩrorera Ngai witũ, na angĩ nĩ marĩũkĩra gũtwĩrorera. Ndagũthaitha ciana icio citũ Ngai wa matu-inĩ, o bũrũri wothe cirĩ Ngai, ndahoya maroetĩkĩrwo nĩ rĩera rĩa kũu, marogĩa favor marĩ bũrũri wa ũgeni. Ndagũthaitha ta ũrĩa warathimire Jusufu ekwene, rathimĩra ciana icio citũ kwene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matikanacokio bũrũri ũyũ me ithandũkũ mwathani, matikanarehwo tũmathike Ngai, no makarehwo tũkenere ũrĩa ũreka. Magoka Ngai wa matu-inĩ tuone ciĩko ciaku. Arĩa me Saudi Arabia mwathani na mabũrũri mothe ma Gulf ũromagitĩra, matikanacemanie na ruo rwa marakara Ngai, matikanacemanie na kĩeha gĩa gũtiganĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. O bũrũri ũrĩa wothe mwana wa kanitha ũyũ arĩ, ndahoya Ngai wĩtĩkio witũ ũmanyitĩrĩre marĩ kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ mathire na magĩtiga ciana ciao gũkũ, angĩ magĩcitigĩra aciari, angĩ magĩcitiga kũndũ ciroragwo Ngai. Ndagũthaitha ciana icio ciao ũmaroragĩre nginya magacemania na aciari ao marĩ muoyo no mamenyereire. Rathima andũ aya mwathani, nĩ ndametĩria favor ya gũtuĩkania. Ĩkĩra moko mao ũhotani, ĩkĩra moko mao kũhotana mwathani Ngai witũ. Kĩrĩa mekũhutia kĩrotherema, arĩa mekwanjia biacara cirotherema, arĩa mandĩkĩtwo mawĩra ũromaheithia favor, arĩa meandĩkĩte ũromatheremia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ metĩkĩtie ũhoro wa maguta makĩo Ngai, ndakũhoya andũ aya marogacĩra. Arĩa merirĩirie kĩhiko Ngai ũromahe kĩna thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harĩa andũ aya makoragwo maromenyeka atĩ nĩ andũ aku ona materĩte andũ, marokũrĩkana atĩ nĩ andũ aku Ngai ona materĩte andũ ũrĩa metagwo. Mahe favor Ngai ya gũtuĩkania mwaka ũyũ ũngĩ, ndametĩria favor ya gũtuĩkania mathĩna-inĩ mao, marotuĩkania ruo-inĩ rwao, marotuĩkania arĩa maragerera ihinda rĩrĩ, mahe kĩhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathima aciari a andũ aya, rathima andũ arĩa metanĩtio na andũ aya Ngai wa matu-inĩ, andũ arĩa magatuĩka kĩrathimo harĩ andũ aya, nawe ũkamarathima. Arĩa makamahe maĩ, nawe ũkamanyotora. Arĩa makamahe gĩa kũrĩa, nawe ũkamahũnia. Ihoya rĩmwe ngwenda gũkũhoya mwathani, andũ aya marwetererwo nĩ maũndũ manene. Thĩ cia nja iromahingũkĩra, andũ arĩa mena destiny ciao maromakuhĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathima mĩaka ĩyo tũthiĩte nayo mwathani, nĩgetha ũtũhe hinya wa gũthiĩ mĩaka ĩngĩ tũrathiĩ. Nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa menayo mwathani, ona ngari yao ĩrĩa maragũra nĩ ndamĩtia na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maũndũ marĩa mareka manene Ngai wa matu-inĩ, nĩ ndamohorithia mekĩke andũ aya matekũng'ang'ana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamahoera Ngai matikanariganĩrwo kũrĩa mumanĩtie. Ndamahoera Ngai wa matu-inĩ matikanariganĩrwo nĩ rũgendo mũthiĩte nao. Ndamahoera matikanariganĩrwo nĩ tha ũmaiguĩrĩire. Na kuma ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ, o ta ũrĩa mũtungatĩri kana mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Eli erire Hana wa Elikana okire atige kũrĩra rĩngĩ, we Ngai wa Isiraeli nĩ ũkũmũrorera mathĩna make. Icio nĩcio ciugo ciakwa kũrĩ ciana ici cia wĩtĩkio, atĩ mokĩre mathiĩ na thayũ, nĩ ũkũmarorera mathĩna mao, nĩ ũkũmarorera kĩeha kĩao, nĩ ũkũmaiguĩra ruo rwao mwathani, ũmahonokie. Na ndahoya mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũnua-inĩ twa andũ aya hakoima ciugo atĩ we nĩ wambararĩtie rũhĩa rwao na ũkameka wega. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ ndamahoera ũgitĩri, mambura-inĩ maya ma thigũkũ ndamahoera kũmenyererwo, mambura-inĩ maya ma thigũkũ ndamahoera kwendeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa moimire kwao matikanacoke ũguo, ũkareka maringe rũĩ ta Jakubu akiuma kwa Labani, na moige Ngai wa baba Niwe watũma njoke gwitũ na kĩndũ. Ndaringire Jorodani ona karũthanju, no rĩu nĩ watũma njoke gwitũ ndĩ na kĩndũ. Ndamahoera na ndamarathima. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. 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 May your prayers be answered. Maombi yenyu yajibiwe na Mungu. Inyuĩ mũtingĩmenya hinya ũrĩa mũkoragwo mũhete kanitha ũyũ. No Ngai e matu-inĩ nĩoĩ hinya ũrĩa mũkoragwo mũhete kanitha ũyũ. Nataka hiyo our anointing pot iwekwe vizuri na hii ingine itolewe hivyo. Vuta hiyo anointing pot. Mimi niliwafunza imani. Amen. Na hiyo imani ndio nataka iwe inafanya kazi katika maisha yenu na katika maisha ya watoto wenu. Amen. Amen. Si nimewafunza imani. Kila imani ya mtu ifanya kazi. Na kila mwĩrirĩirie Ngai aromuhe matukũ matanathiĩ mũno. Amen. Hawa watu ile kazi huwa wanafanya sio kazi ya mchezo. Kama kuna watu wame maintain the Lord's stone ni hawa. Na nikio Ngai aramurathima. Kila mũndũ erirĩirie arogĩa na ihenya matukũ matanathiĩ mũno. Amen. Ninataka wale wanakaa pande hii watapita hapo, na wale wanakaa pande hii watapita hapo. Na kwa imani kirio kwira Mwathani ukihutia maguta macio ni ndamuhoera kirwekeka. Haria mundu arenda kuohorerwo Ngai aromuohorithia. Na aria marenda kuhonokio muthenya wanyu urotuika umuthi. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Tuanze hivyo tukienda kuketi. Viongozi watabaki hapa, viongozi wa online ndio watabaki. Yule walikuwa kiambiriria, walikuwa muthi unoke. Nariria andũ atatũ mwaki-inĩ, ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai ũrĩa warĩkuo kĩambĩrĩria, nĩwe ũrĩkuo mũthĩ rũciũ nowe. Atharirie andũ atatũ mwaki-inĩ, ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, matũkare kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, abokĩgiria thiĩ ngakwĩra kuo. Nĩũriganĩrwo nĩ mathĩna, o ta ũrĩa maĩ mathereraga. Na rĩrĩa kũmete ũkahurũka, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. Rĩu nĩ mathĩna, o ta ũrĩa maĩ mathereraga. Na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, matũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, abokĩgiria thiĩ ngakwĩra kuo. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, imenyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracuria maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, imenyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracuria maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, matũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, abokĩire niĩ ngakwĩra kuo. Nĩũriganĩirwo nĩ mathĩna, na ta ũrĩa maĩ mathereraga. Na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. Kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, ndamũkĩire niĩ ngakwĩra guo. Ngai erire Jeremia nĩ niĩ ndagũthurire, nĩnjũĩ wĩ wakwa. Ona mbere ũmbĩtwo nda-inĩ ya maitũ guo, no ndoĩ wĩ wakwa. Ngai erire Jeremia nĩ niĩ ndagũthurire, nĩnjũĩ wĩ wakwa. Ona mbere ũmbĩtwo nda-inĩ ya maitũ guo, no ndoĩ wĩ wakwa. Nĩnguona rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, Nĩnjũĩ wĩ wakwa. Amen. Baba aya. Gaka gaciarirwo Kenya. Engĩ karwa tahana ũũ. Amen. Wapi wapi microphone tũmũiyũkĩrie kana gaka getagwo atĩa? Rahab. Rahab ũũ. Rahab Mwaringa. Amen. Amen. Tũmũiyũkĩrie kana gaka nĩgetha ngoro yake ĩkene. Ndĩrenda uge nĩ nyenda Jehova Nĩ nĩnyenda Jehova tondũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa tondũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa akanduta gĩkuũ.